Ũkuhĩrĩria Novemba igeria cianjia gwĩkwo, ũkamenya atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mwaka nĩ ũkuhĩrĩirie gũthira, tũtigĩtie matukũ manini mũno. Na rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa barabara citũ. Rũcinĩ nĩ gũkoragwo na mũthianĩro ĩtiganĩte, bara itiganĩte gũkũ Nairobi nĩ ũndũ wa shughuli hapa na pale, errands, andũ magĩũka magĩthiĩ wĩra, angĩ makĩrehe mĩrigo yao kuma kũndũ gũtiganĩte. Maũndũ nĩ maingĩ, by the way, makoragwo magĩgĩkĩka o mũndũ harĩa akoragwo agĩthiĩ, na rĩmwe ũgagĩkorwo wĩkĩnyitanĩte. Na he mũndũ ũranjũragia, o ũguo ũkĩnyitanĩte noguo Akenya nĩ marakĩigua hihi thogora wĩgiĩ maguta? Na gakiuga Akenya, we are very resilient, by the way. Ũrĩa ũikaraga nĩ tũthiaga na mbere tũgakĩgariũrana nakuo o ũrĩa gũgĩtariĩ. Koguo ona ũrĩa gũka tũikaraga ũrĩa gũgĩtariĩ. Koguo ĩmwe kwa ĩmwe tũngĩkĩhota gũkorwo tũgĩkĩmũrĩka barabara citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ mwega. Nĩ tũkũmũrĩka barabara itiganĩte: Mombasa Road, barabara ya Thika Road, barabara ya Jogoo Road, barabara ya Limuru Road, Kiambu Road, barabara ya Waiyaki Way, nĩ ũndũ wa we wĩ harĩa hothe ũkĩrĩ, nĩgetha tũkĩmenye kũhana atĩa, tũkĩhũra ndurumeni. Hihi twahota kwaga gũkĩgomania, no tũkĩgĩe na ka idea korĩa gũgĩtariĩ. Thaa ici ndakĩona kamera citũ, mwerekeri wakwa aige tũmũrĩke kũrĩa mwena wa Lang'ata Road, nĩ ũndũ wa andũ arĩa marakiuma na kũrĩa mwena ũrĩa gũtuĩkaga nĩ kũrabatara passport, mwena wa Rongai. Tũgakĩona ũrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Lang'ata Road rwĩtariĩ, gakĩona harĩa area cia Carnivore harĩa ũguo, kũu gũtikĩrĩ na jamu, nĩ gũka ũkĩte ũthiĩte wega ta wega. Harĩa ndĩrona nginya kũrĩa mwena wa airport, kũrĩa gũkĩoyagĩrwo ndege, ũgakĩona hau hatirĩ na traffic, ũgagĩũka ũkĩte ũgakĩhĩtũka harĩa, ũgoka harĩa barabara ya Lang'ata Road, harĩa hakuhĩ na primary, ũkona hau hena gacigo kanini karanyita na o hanini, ũgagĩũka nĩgetha ũnyite bara harĩa roundabout. Nĩ ũkĩ approach roundabout na wakĩona naho ũrĩa hagĩtariĩ harĩa Mbagathi, harĩa T-Mall hau wakahũra ngurai ũguo, I mean, ti ngurai, roundabout, ũkona kidogo hena jamu nini, no ũkahĩtũka hau, ũgoka ũkĩte ũgathiĩ wega ta wega nginya rĩrĩa ũgũkinya harĩa ũgĩkuhĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo Madaraka harĩa roundabout-inĩ, na ho wakĩona nĩ he handũ hekũnyitana o hanini, no wakĩhĩtũka hau nĩ gũthiĩ wega ta wega. Wakĩ hau kana njĩra ĩyo ta Aerodrome Road, wagĩcoka ũgũka mwena wa Lang'ata Road, ũgagĩthiĩ na mbere nayo, nĩgakĩonania ĩyo ndĩrĩ na maũndũ maingĩ. Ũgagĩũka nĩgetha ũnyite Lang'ata Road, nĩ ũkaga ĩgakĩnyitana kĩndũ gĩgwĩtwo Mombasa Road, na haha ya roundabout ĩgakĩhũka ũgathiĩ Lusaka Road, we ũgakĩingĩra gũkũ gũkũ Nyayo, haha nĩ Nyayo, haha National Stadium. Na nĩ ũrakĩona haha hena gĩcigo kĩrakorwo kĩna mũthianĩrĩro mũnene, koguo we ũkĩrĩ hau gĩtarũra gũkĩagĩrĩire. Tũgĩthiĩ na mbere na kĩndũ gĩgwĩtwo Mombasa Road, ũgakĩona harĩa Bunyala Road, harĩa roundabout-inĩ ũrĩa hagĩtariĩ, hena gĩcigo kĩragĩthiĩ harĩa roundabout-inĩ. It's expected jam ĩyo ĩkĩrĩ ho nĩ ũndũ wa roundabout, but ũgakĩhĩtũka hau ũgagĩthiĩ wega ta wega mwena wa Mombasa Road. Mombasa Road kama kawaida gũkũ thĩ nĩ gũkorwo ũkĩnyitana o hanini, na nĩ ũrakĩona noguo gũgĩtariĩ. Nakuo kũrĩa Nairobi Expressway no ũkĩũrĩre jamu kuo, tondũ kũu nĩ nywee, nĩ gũthiĩ wega ta wega. Tũgoka tũthianĩtie na jamu ĩyo nginya rĩrĩa tũgũgĩkinya kĩndũ gĩgwĩtwo harĩa Haile Selassie roundabout. Tũgĩkĩira na tukiuma town, tũgagĩthiũrũrũka hau gĩcigo kĩu, gĩgakorwo kĩna jamu nini mũno. Kawaida nĩ hakoragwo hanyitanĩte, no ũmũthĩ nĩ kũronania haijashikana sana. Tunaingia moja kwa moja, tũgoka nyitĩte wega nginya kĩndũ gĩtwo CBD, tũgoka tũhĩtũkĩte harĩa Kenyatta Avenue, harĩa Uhuru Highway roundabout, nayo tũgakĩona ũrĩa gĩtariĩ na icigĩrĩra nini mũno, na ũgakĩingĩra nayo jamu ĩyo nginya taũni kũrĩa thĩinĩ. We ũraingĩra Kenyatta Avenue, nĩ ũgũbatara gũkorwo ũkĩrĩ na wetereri kũrĩa tũcocoro kana tũtaũni twa Nairobi, Utalii Street, Market Street. Nĩ ũrakĩona ũrĩa gũgĩtariĩ thĩinĩ taũni, nĩ gũkũnyitanĩte o hanini. Tũgoka all the way nginya harĩa University Way roundabout, ũgakĩona ũrĩa naho hagĩtariĩ, nĩ harĩ na mũthĩanĩrĩro kidogo, but itasonga. Wona yellow ũgakĩmenya nĩ kũragĩthonga. Tũgathiĩ wega ta wega, tũthiĩte na mbere na gũkĩnyita barabara ĩyo nĩgetha tũthiĩ nawe kũrĩa mwena wa express ũrakĩhũthĩra, ũgĩũka gũitĩrĩra harĩa mwena wa Museum Hill exit kana kiumĩrĩro kĩa museum, nĩ ũgũkorana na jam, koguo ĩtaro ũrĩa gũkĩagĩrĩire, but ũgagĩtũka ũgathiĩ ũthiĩte Waiyaki Way, tũgagĩthiĩ tũgakĩona ũrĩa ĩgĩtariĩ. Ũtanakĩingĩra barabara ya Waiyaki Way, nĩ ũrona ũrĩa area cia Ojijo Road igĩtariĩ, harĩa Museum Hill, harĩa Kipande, nĩ ũndũ wa barabara ĩno yumaga kũrĩa mwena wa forest yũkĩte yũkĩte Ojijo, nĩ haronania harĩ na mũthĩanĩrĩro hau ũguo, no nĩ gacigo kanini mũno, na wagĩcoka ũgakĩhĩtũka hau nĩ kanini, no nĩ karoneka nĩ kanyitanĩte, koguo nĩ ũgũgĩbatara gũkorwo na wetereri. Na tũgakĩona icigo cia kĩndũ gĩgwĩtwo Parklands ũrĩa igĩtariĩ. Tũgoka tũgakĩingĩra barabara nayo ĩgwĩtwo Meru Nairobi Highway, no mbere ndaya ha Forest ĩgagĩtũitĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Limuru Road. Limuru Road kama kawaida nĩ ĩronania ndĩrĩ na ũgarũrũku mũnene. Nĩ tũtanyaga kana jamu nĩ ĩnyitanaga harĩa mwena wa Aga Khan, harĩa thoko ya City Park, na ũmũthĩ noguo ndĩrona, no ti njũru mũno, no nĩ ĩregucia o hanini na ndĩanjĩtie kũraihu ta ũrĩa ĩkĩanjagia tene. Koguo kĩrĩ mwena ũcio wa Limuru Road, jamu ũgũka wega, ũke wega, mũgũka gũkorana nayo haha kĩndũ gĩgwĩtwo Aga Khan hau primary-inĩ, na hau he gĩtwo City Park. Koguo we mwena wa Limuru Road ũngĩhota gwĩthemana na jamu ĩyo ũgere hihi barabara ĩngĩ, no ũkorwo wĩkĩte wega. Ĩmwe kwa ĩmwe tũgathiĩ tũkaingĩra barabara kĩndũ gĩgwĩtwo Meru Nairobi Highway. Ĩno nĩ barabara ĩngĩ na rĩtwa rĩngĩ ĩtagwo Thika Road, na gũkũ kũrĩa tũrakĩona umĩte bara ĩyo ya Limuru Road ũnyitĩte Forest ũgakĩingĩra kũrĩa Professor Wangari Maathai, ũkaingĩra nayo all the way. Ĩno nĩronania ndĩrĩ na mũthĩanĩrĩro, aina aina ũgũka gũkorana na jam rĩrĩa ũkũ approach harĩa handũ hegwĩtwo haha nĩ Muthaiga, Muthaiga View. Haha nĩ ha expected nĩ hakorwo hakĩnyitana mũno makĩria. Hau nĩho ũgũka gũkorwo ũgĩkorana na jam ĩyo, nayo ĩgagĩkuonia ĩnyitanĩte wega ta wega, ni bumper to bumper, tondũ ĩũkĩte ĩgagĩthiĩ ĩgagĩkwanya. Jamu ĩno ĩronekana nĩ ĩkwanjĩrĩirie haraya we. Koguo we wĩ mwena wa Thika Road nĩ ũgũkĩmenya atĩ wakinya harĩa mwena wa Muthaiga he icigo ũgũka ũtirithanie na jamu ĩyo wega ta wega. Nĩ ũrona ũrĩa ĩkĩhana, nĩ jamu yumĩte kũraihu mũno, kũrĩa mwena wa Mathari, kũrĩa mwena wa KCA, all the way ũgoka nayo, na nĩ jamu inyitanĩte mũno makĩria. Tũmũrĩke nayo kĩndũ gĩgwĩtwo Kiambu Road ũrĩa ĩgĩtariĩ, na wakĩona harĩa yagĩkwanjia harĩa Muthaiga, ĩgoka nayo ĩthiĩte kahora ta kahora, pole pole mũno, nĩguo pole pole ũraina mwena ũraima mwena wa Kiambu Road, na we ũrakĩingĩra nawe ũrakĩingĩra Kiambu Road, nĩ kũronania nĩ kũrĩ na mũthĩanĩro mũnene mũno makĩria, it's bumper to bumper. Na ũgakĩona ũrĩa ũgĩtariĩ, jamu ĩyo ĩkĩanjĩrĩirie rĩmwe kaingĩ nĩ yanjagĩrĩria harĩa DCI, na ngona ona ũmũthĩ ona yanjĩrĩirie hau gabere, tondũ nginya DCI nĩ ũrakĩona hau bado iko bumper to bumper. Nĩ hau ũtanakinya DCI hau kabere, hau nĩho ĩkĩanjĩrĩirie. Koguo wewe uko Kiambu Road, ũguo nĩguo gwĩtariĩ. Ũngĩhota gwĩthemana na traffic ĩyo nĩ ũndũ mwega mũno makĩria, na ningĩ gũkĩgĩa na weteri na gwĩtwara ngari ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Tũgĩthiĩ na kũmũrĩka na mbere na kũmũrĩka bara ya Thika Road, tũrore nayo jamu ĩno ĩgũkwanjia ha. Nĩ ũndũ wa we ũraima icigo icio, nĩ ũrona nĩ bara nĩ ĩnyitanĩte mũno makĩria, na Thika Road nĩ ĩnyitanaga, no ũmũthĩ nĩ ĩrakĩonania ndĩrĩ na tofauti mũno, tondũ nĩ ũrakĩona nĩ ĩkĩanjĩtie haraya, jamu imeanza mbali tena sana. Kũrĩa utalii nĩ ũrakĩona bado nĩho yanjĩtie, ona ti kwanjia, noho ĩragĩthiĩ na mbere. Koguo ngũkĩenda kũrora kana nĩ kiumĩte kũrĩa mwena wa Allsops na kũrĩa mbere, ũgakĩona wĩkuo, ũgakĩona ũrĩa gũgĩtariĩ. Koguo wewe mwena wa Thika Road, naomba tafadhali uwe na kungojea, sababu uko ni bumper to bumper, gũthĩanĩrĩire wega ta wega. Nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Thika Road, na nĩ ĩnyitanĩte mũno makĩria, ĩnyitanĩte mũno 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 makĩria. Jamu ĩrathiĩ na gakena harĩa he andũ ĩgũkĩrekanĩria. Koguo we nĩronania rĩu arĩa icigo cia KCA nĩho yanjĩrĩirie kũnyitana wega ta wega. Koguo we kũrĩa kũngĩ ũrakiuma nĩ ũgũka wega, ĩgũkĩringana na hihi ũrĩa ndĩrakĩona, no wakinya harĩa KCA wanjie gũkĩgucia, wanjie gwĩikĩria, ĩkorwo nĩ gwĩcũnga, nĩ arĩa magĩcũngaga ngari nĩcio ũkui wa mũingĩ, no gũcũnga ũnyitĩte indo ciaku wega itigagĩthiĩ. Ĩĩ, tũrĩa nĩ mwene tuo no tũingĩ, no nĩ ũrakĩona nĩ icigo cia Thika Road igagĩthiĩ igĩkĩnyitanaga, igĩkĩrekanagia. Ũguo nĩguo Thika Road ĩgĩtariĩ. Ngwĩciria hau no tũgĩturigie kana twĩkĩre gaturumo hau, tũkiuge ũguo nĩguo barabara citũ igĩtariĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Koguo we wĩ kũu na ũrabatara gũkorwo ũgĩkiumagara, harĩa hothe ũkĩrĩ, tafadhali ũkorwo ũgĩkiumagara na njĩra ya ũgĩ, no ndũgagĩikare nyũmba. Tũkaga tũkahũrana gũkũ na jamu na tũgagĩtobora. Mwambĩrĩrio tũgũkorwo tũgĩkĩrika thĩinĩ wa ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria, and of course nĩ maũndũ maingĩ mũno mareyumĩria megiĩ ũtongoria, megiĩ ũteti, ũteti wa kĩrĩma, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ maya, tondũ ririkanaga kwaranĩria nĩ gũkĩendana. No nginya tũikare tũgĩkĩgaia mũhũa, no nginya tũikare tũgĩkĩroraga ta andũ aitũ a nyũmba gũgĩikaire atĩa. Nĩgetha tũmenye maũndũ megũgĩikara atĩa. Ikereka rĩrĩ tũkũnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Alex Mwathi, mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti, anakorwo hano na maingĩ mena mũndũ ũgwĩtwo Professor Peter Kagwanja, tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nao. Na of course ndereba ti ũngĩ nĩ gĩtang'a kĩa Mũrang'a, mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo. Ikereka nĩ rĩa kayũ ka rũrĩrĩ. Niĩ mwarĩ wa ng'ethe ngwamba gũikĩria o hanini ndĩgĩhurũke hanini, ciehanda thaa 2 no ndĩcokereria tũrung'e mangĩ maingĩ, no kwa ihinda rĩrĩ gũtige moko-inĩ mega ma mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo. Ngakũria na njĩra ya gĩtĩo ndũkahae kũnyegenyũra mũtambo, tũthiĩ na mbere na tabarĩra. Yes, thank you mũno makĩria. Kau nĩ kairĩtu ga kũrĩa Kiambu, mwarĩ wa ng'ethe nonsense. Na ndĩmwĩraga ũkũrũ nĩ ũkaga koguo kahũthĩre wĩthĩ wetha hĩndĩ agetha savia ciake. Augage ciĩko eragwo icio wohereire hau ngingo. Oh, ndigũkĩririkanaga. The only hope that we have in Kiambu. Ah, nĩ wega mũno makĩria tũrĩ na mũthuri ti Alex Mwathi thĩinĩ wa studio citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgũkorwo tũgĩtirithania nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twagĩũka. Nĩ ndanyĩte Professor Peter Kagwanja any time from now nĩ gũkorwo agĩkĩingĩra nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩarĩra ndereti kana tũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na gũgĩikia ndurumeni ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere, na ona tũkĩmũrĩkaga thĩinĩ wa ũrĩa maũndũ maikarĩte na mũciĩ, nĩ tondũ tugaga east or west, home is the best. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ kũngĩagĩra gũkĩre kũndũ kũu umĩte, gũkĩre kwanyu. Gũtirĩ mũciari ũngĩagĩra akĩre ũcio gũciarĩte ĩ maitũguo, no harĩa ndakĩthũra gũkiuga thoguo na rĩ ũrĩa twakĩragwo arĩ kũnyũkwa ĩ matukũ macio, ngwĩciria ona nĩ ũgũkĩririkana. And sisi no matakĩũĩ rĩu kwĩ rĩu kwĩra mũndũ thoguo ekũ rĩu ndũĩ rĩu maũndũ macio rĩu nĩ mathirire ta tene, atĩ kũnyũkwa ekũ thoguo, maũndũ macio rĩu twĩragwo hĩndĩ twakorwo yarĩ kawaida, ona ndwarĩ ũndũ mũnene, ũndũ wathũkaga wakĩrwo nĩ mwanake. Rĩu mwanake mũrika waku ndangĩakũririe ũguo nĩ gũkwagĩra gĩtĩo. Okay, tũkũmũrĩka maũndũ matiganĩte, twaigua ũhoro wĩgiĩ, tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ atĩ tũthiĩ na mbere na gũtighten mĩcibi itũ. Nĩ tũrerwo atĩ mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Israel na andũ megwĩtwo Gaza kũrĩa Hamas, arĩa a Hamas ĩ kũrĩa mwena wa Gaza, atĩ nĩ gũkorwo ĩgĩtũhutia oro nayo. Atĩrĩrĩ, ona oro rĩu tũrerĩtwo atĩ anga ningĩ kũrĩa Russia na Ukraine ningĩ nĩo maratũma ngarama ya mũtũrĩre yambatĩre rĩ. Rĩu ningĩ mũndũ gwĩtwo Isiraeli ũrũ nake nĩ egũtũma Mũisiraeli mwenzake akorwo akĩona thĩna. Macio no mawe tũgũkorwo tũkĩaranĩria, no mbere nene cia mbũri kũrĩa mũthuri ti Mwathi, karibu sana. Asante, ngĩcokia ngatho. Nĩ wega. Na nyambĩrĩrie na gũcokeria ngatho eroreri othe a Kameme. Na rũcinĩ rwega Ngai atũhe, tũikare tũkĩririkanaga atũheaga mahinda nĩgetha twĩke maũndũ. Njiguaga moigaga mũnyaka nĩ hĩndĩ ĩrĩa gwĩtarisha gwaku gwakorana na kĩ na mũnyaka na kĩũndũ kĩrĩa gĩgũteithia. When opportunity makes preparedness. Na ngwĩciria hihi rũcinĩ rũrũ nĩ rwega andũ magĩke atĩ magĩũkĩre makĩrore maũndũ. Weekend yakwa ĩrarĩ njega. Mũno, oh, thank Kabisa. Ĩ, ndĩ kũndũ gwĩtagwo Loitokitok. You. Oh, nĩ athiĩte kũrĩa Loitoktok? Ĩ, harĩa Ndarara tũrarĩ kwa mũthuri wĩtagwo Robert Waihumbu. Oh. Ĩ, na tũrakenanĩra mũno mũno mũno. O gũthiĩ kũrĩa nĩ tweciririe ũndũ ũngĩ, twacaragia mahinda tũgathiĩ tũkarĩanĩra. He is my uncle. Okay. Ĩ, na ndamũgeithia mũno, manjĩte no mũhaka merorere ũmũthĩ. Oh, yes. Ndamũgeithia rũcinĩ rũrũ. Ĩ. Na meroragĩre nao kila siku. Ĩ, nĩ marĩroragĩra kila siku. Kũrĩ mũndũ wamaheire karũgano maramaka ũyũ witũ ũgaga itũ keroragĩra. Na rĩu ngĩcoke kĩrĩ andũ aitũ atĩ maũndũ maya ma tũrona magĩkĩka gũkũ, na ti excuse ya andũ arĩa meho, tondũ arĩa nĩ tũkwaria ciao matiraruta wĩra mwega, no maũndũ maya twĩ namo me thĩ yothe. To gũkũ tu. To gũkũ. Rĩu koguo Israel nĩ ĩrarũa, nĩ gũkaga kĩũndũ kĩu gĩa tondũ andũ a professor no ma tondũ nĩo mathoma maũndũ macio ma history na kĩrĩ no makwĩre haro nĩ biacara. Andũ matikorwo mahĩtanĩtie, nĩ kabiacara makorwo makĩruta. Ĩ, na no makehutia andũ othe. Na tũgũkorwo tũkĩhutia nginya maũndũ macio tondũ tũraigua yahota gũkorwo ĩgĩtũhutia nginya Ĩgũtũhutia. na njĩra nene, na ningĩ ona ĩtahũtũhutĩtie nĩ twerwo mĩcibi ningĩ anga tuongerere irima rĩngĩ. Rĩu tũrarigwo nĩ atĩa tũgũgĩka na tũkũrora nakũ, no rĩu tondũ mwĩ haha rĩ, Nĩ tũkũmwĩra. Mũgũtũteithia gũkorwo tũkĩgĩa na ũtaũku wa Tũkũrora nakũ, nĩ atĩa tũgwĩka, gwitũ kwega nĩkũ? Na tũgĩthiĩ na mbere na gũcira ũguo, ngwĩraga kwarania nĩ kwendana, no wega nawe ngorwo ngĩkũnengereria ithenya rĩrĩ na nĩgetha ĩ ũkorwo ũkĩnyita itemi, nĩgetha ũkorwo ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ at Kameme TV Kenya, na nĩgetha twaranĩrie nginya kũrĩa kwa Maina Kĩhumo. Ĩ kĩrĩ ngoro gĩtikĩrĩ kĩahotana, na ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũkami, mũkami nĩwe ũgũkorwo agĩtwĩra ũrĩa kwenda tũthiĩ na mũkami no nginya ũtwethere mũndũ wa ngathĩti, nĩ tondũ haha no nginya tũkorwo tũgĩthiĩ nginya ngathĩti-inĩ. No mbere nene tũkwamba gũthiĩ namenya tũrarĩ kũrĩa. By the way, mũthuri ti mwathi, nĩ kũhũra golf? Golf ndirĩ ndeka atĩ ndirĩ ndaingĩra. Oh, ũkwenda wĩingĩre tondũ reke nĩ kwĩna andũ mararĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Reke Gwĩkĩte atĩrĩrĩ, andũ to mwaka wĩke maũndũ marĩa andũ mekaga. In fact, ũngĩenda gũthiĩ na mbere wega, thiĩ harĩa andũ mataragera nĩgetha ũthondeke gacĩra. Rĩu ituga itonga ciothe ithakaga golf. Nĩ kũrĩ itathaka, nĩ kũrĩ na tũrĩ aingĩ. Aya, no wega, nyitĩrĩra oro hau, nyitĩrĩra oro hau, na nĩgetha twambe tũthiĩ tũmũrĩke mũcemanio ũrarĩ kũrĩa mwena wa Rware Nyĩrĩ, na ũrĩa ũrarehete hamwe atongoria matiganĩte a kĩrĩma, na nĩgetha thutha ũcio professor akorwo agĩtũgeithia, na thutha ũcio tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti. Gwa thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ambire hema yake gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, kũrĩa ũmũthĩ anyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa Mĩhũtĩ PCEA Mũkũrwe-inĩ, kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Na gũkũ Rigathĩ arongoreria mbara yake na mburũka cia kahũa na macani, arĩa kwa ihinda iraya matũire magunĩkaga na kahũa na gũtiga arĩmi matarĩ na kĩndũ mangĩonania kumana na thigino yao. Akiuga thirikari ndĩgwĩtĩkĩria ũndũ ũyũ ũthiĩ na mbere rĩngĩ, nĩ amu ihinda nĩ ikinyu arĩmi mambĩrĩrie kũgunĩka na kahũa kao handũ-inĩ ha maburũka. Sasa walikuwa wametengeneza njama ati ndio tuachane na mabadiliko, wanakataa kununua kahawa, wakae naye ati ndio tuachane na hiyo mabadiliko, na walifanya hivyo mwaka wa 2019, serikali ikaingiza baridi ikawakubalia kuendelea, wakafanya hivyo 2020. Saa hii tumesema hakuna, kama mtaki kununua ni sawa. Tumetafuta pesa ya serikali 4 billion na tuko na ingine bilioni 2. Rigathĩ akĩhithũria ũng'ethanĩri ũrĩa akoretwo agĩtũngio nĩ mburũka cia kahũa ikĩmwenda atiganĩrie mogarũrũku marĩa akoretwo akĩendekithia. Augĩte nginya nĩ marombĩte njama ya kũgomera kũgũra kahũa kuma kũrĩ arĩmi, no ĩndĩ thirikari ĩrarũgama na mũrũgamo wayo, kũrĩa rĩu matanyĩte gwĩkĩranĩra ngirimiti na kambuni ĩmwe ya kũgũra kahũa kuma bũrũri wa Amerika. Na balozi wa Marekani Meg Whitman ametupangia wanunuzi wa kahawa wenyewe wale wako Umarekani wanaitwa Starbucks, wanakuja hapa kuonana na rais na mimi wakiwa wakinunua kahawa yetu direct, kwa sababu wenye kununua kahawa yetu hapana Wamarekani, ni watu wako Europe, na nchi moja ndio inauza kahawa mingi sana duniani na hawana hata mti moja ya kahawa. Hao ni broker tu. Sasa sisi tunataka hii broker tuondoe. Kĩrĩa ingĩkũhoya, Your Excellency, no ũhoro ũyũ wa iria. Arĩmi a Mũkũrwe-inĩ nĩ a iria na njĩra nene makĩria. No twende mũrĩmi wa Mũkũrwe-inĩ ndakanatuĩke kũrĩ hĩndĩ ekũrĩhwo thĩ ya ciringi 50 cia iria. Mũbango ũyũ wona wakinyanĩra, Rigathĩ augĩte arĩmi a kahũa nĩo marĩgunĩkaga na njĩra nene, kuona rĩu marĩendagia kahũa kao ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ kambuni ĩno ya kuma Amerika hatarĩ kũgerera mburũka iria ikoragwo ikĩrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca ciao. Moyaga kahũa gaitũ nĩ ũrĩa gekega, makagũra kahũa karĩa kangĩ thĩ yothe, makoya gaitũ magekĩra kanini. Andũ a Amerika maigua kamũcamo kau gaitũ nĩko manyuaga. Rĩu tũrera athũngũ acio atĩrĩrĩ, tigai gaka ga gũcamithio, ũkai tũmũnengere karĩa ko kene, karĩa original, na tũmwenderie na inyuĩ goro katiguo. Na andũ acio manyua gaitũ, tondũ kahũa watuĩka mũndũ wa kahũa ũngĩaga kũnyua mũndũ arĩagwo nĩ mũtwe, mangĩcama gaka gaitũ original, ma maũndũ maitũ nĩ magĩra. Rĩu mũhoere Ngai andeithie ndĩmacamithie. Ũtukũ wa ira, Rigathĩ nĩ aratabanirie gĩikaro na atongoria ũndũ ũmwe na aigithia kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa aramathingatire gũthingatithia ũrũmwe wa kĩrĩma nĩguo kũhota kũhũranĩra mabataro ma mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ, ũndũ ũmwe na aramathingata gũthiĩ na mbere kũnyita mbaru thirikari ya President William Ruto nĩguo ĩhote kũhingĩria Kenya ciĩranĩro ciayo. During the last election, we were divided to a certain extent. 87% voted for President William Ruto and I. 13% exercised their democratic right as it should be and voted the other way. But now elections are over. I have on record inviting the 13% to come we work together for our region, for our country. Because there is no enmity, there is no quarrel, there is nothing. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Oya, ngatho cia mwanya thekio Mwaũra wa Gunya nĩ mwandĩki witũ wa mohoro na eh, nĩ ndereti ĩyo no tũgũkorwo tũgĩkĩmĩhutia no mbere nene professor karibu sana kwerwo atĩa kũrĩa gwa Itang'a Gwaitanga gũtirĩ na ũru Oho. na ndĩrathiĩte kũrĩa kũrĩa gũgwĩtwo Gatanga mwena ũcio wa na rũgongo Okay. njĩtĩtwo nĩ rĩu kana nĩwe professor Mũnoru rĩu ũcio nĩ ahurũkire no harĩ professor Mũnoru ũngĩ wa harĩa handũ hegwĩtwo Magomano hau ũngĩ wathundũkire ĩĩ no ũcio nĩ no ndĩmwĩte my uncle nĩ mama okay. na rĩu nĩ aranjĩtĩte me hau mena mena mũthuri ũgwĩtwo British ũcio nĩ aruta wĩra wa makorobia mũno no ndĩramenyeire atĩ andũ a Mũrang'a rĩu nĩ kuoya kuoya makorobia Ĩ, atĩ mararĩhĩtwo mbeca matarĩ marĩhwo ikorobia rĩmwe ũrĩhĩtwo nĩ 30 Kwĩna indo. ĩrorete 50 eh, Eh, rĩu ngeciria ah, makorobia nĩmo maratigia mwena ũcio na nĩ tũrakĩhurũkĩra hau weekend njega na athuri aingĩ mũno twarĩ na cibũ macibũ several hau wa, wa kũndũ gwĩtagwo Karangi na wa kũu tũrakĩrĩ Magomano okay. Eh, ũguo kũrarĩ kwega mũno weekend ĩyo ndamĩhũthĩra ũguo ndinathiĩ Kericho tondũ ndaigua nĩ ndĩrecirĩtie gũkorwo na stampede Ah, ah. ndiarĩ na gatĩ ndĩraigĩirwo kũu ata ũkinyangwo ndinagĩthiĩ Kericho Ah. ona ingĩrendire gũgĩthiĩ Ah, otherwise weekend ĩrakĩrĩ njega nĩ ũrakĩonire ũhoro wa ũrĩa kũragĩthire China Eh, tũtinerwo wega kana tũkũheo mbeca kana tũtikũheo no reke tũkĩhope nĩ tũgũkĩheo Eh, reri tũrĩkie tondũ reri ĩyo no nginya tũrĩkie no kũrarĩ eh, reception itũ ndĩrarĩ ĩrĩa Ndĩrarĩ ũngĩta thaka. superb Tondũ no ti ti wa compare ona ithuĩ ũrĩa tũraraithire tondũ ũngĩrorire mũndũ ũcio Gwesho ũyũ wa Congo Republic arakinyire na ndege yake na mũgeka akareceive nĩ prime minister wega na indo ciake wathi warora Abiy wa Ethiopia nake araingĩra na yake o wega na mũgeka wake na andũ ciothe o mũndũ na ngari motorcade yake rĩu again in a super power we were bust ĩna gũtuĩka no ithuĩ tũrakĩrĩ nĩ entourage itũ yothe rĩ no nĩ thiĩte twice na Uhuru ndarĩ kuo 2018 Aha. Huh? ũkona reception ĩrĩa ĩkĩte atĩa gwĩciria we need to up our game nĩ tũkwendwo twĩcirie mũno tondũ creditor waku ũrĩa ũkũheaga tũindo na kũrĩa thoko ĩrĩa nene mũno mũno Twĩ America makorwo me milioni magana maya matatũ China nĩ 1.45 billion people India ũgĩthiĩ ndũgathake they are 1.43 Matũranĩtie ũguo na kĩrĩa na Ĩĩ, nĩ China. continent nene na arĩa ũtonga wao nĩ twice wa wa China wa, wa India wanyita so rĩu ũrore harĩa you put your mouth where your money where your mouth is rĩu tuko tukĩragwo bwana mwathi yes na tondũ kĩrĩa kĩrĩa tũrenda nĩ kũruta hustlers ituĩke gũtuĩka hustlers ituĩke middle class getha mũndũ ethomithĩrie mwana wake ekĩre maũndũ make ũguo ũrĩa tũgũthiĩ na uhusiano wa mabũrũri noguo tũkũhota gwĩka atĩa tondũ bata kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ thoko Yeah, sure. Market. Je, mũthuri ti mwathi nĩkĩ reception ta ĩyo ĩngĩkorwo ĩkĩaga nĩkĩ kana rĩngĩ uhakiki wa atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩona mbeca kana tũtikwaga na nĩguo president agĩthiũrũrũkire nĩkĩ gĩkoragwo maybe one of the factors tũngĩkiuga no korwo nĩcio iratũtwarĩrĩria ũgwati-inĩ wa gũkorwo tũtarĩ na ũma wa kana nĩ tũgũkuona kana tũtikuona Ah, Ngwĩciria nĩ agwĩtete haha o ihinda rĩngĩ atĩ ũngĩtarisha wega moimĩrĩro makoragwo me mega to an extent ndiũĩ kana nĩ wathikĩrĩirie professor ndiũĩ kana nĩ last week na ka wiki ĩyo ĩngĩ arĩ very confident nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũkũheo arĩ very confident Rĩu nĩwamũigua nĩwamũigua ũmũthĩ Auga rĩu Nĩ haha ikũrũkĩte. tũtirĩ na ũma. nĩ kuonania andũ arĩa me back office ya Ruto matiraruta wĩra wao tondũ mũtongoria wa bũrũri atanathiĩ kũrĩa Nĩ magĩrĩirwo gũkorwo marutĩte wĩra ũcio, na ngwĩciria hau nĩho eciragia nĩ mekĩte, makaruta wĩra ũcio nginya mabũrũri macio makaiguanĩra, nĩgetha athiĩ rĩ, no gũcaina aracaina maũndũ mothe mekĩte atĩa. Nĩ marĩki matithiaga kwarĩrĩria one on one, nĩ maũndũ mathiaga gũ-confirm maũndũ marĩa mekĩte atĩa, marĩrĩirio. Kũu nĩ kuonania hena gap, na gap ĩyo ĩngiumĩra niĩ ũngĩnjũria, na ndoririe mũtongoria wa bũrũri ahorere, ikare bũrũri-inĩ, atige gũthiĩ mũno. Ona ndũgũkiumĩrwo gĩtĩo nĩ andũ ũngĩtuĩka wĩ gũkũ ũmũthĩ, wĩ kũrĩa kũngĩ, wĩ kũrĩa kũngĩ, metagwo anga kĩhũngũiyo. Eh? Ĩ mũndũ ũtũraga mĩciĩ yene. Ona Robert Greene akĩandĩka ibuku rĩrĩa rĩake rĩa 48 Laws of Power, na ngwĩciria our good president William Ruto nĩ akwenda thome ibuku rĩu rĩngĩ, nĩ igaga absence creates desire. Rĩu ũngĩkorwo thaa ciothe nĩ ũrathiĩ everywhere, wĩ kũndũ guothe rĩ, wĩ gũkũ, wĩ kũrĩa, nĩ ũraria about everything, na promises from here to Timbuktu, hatirĩ hĩndĩ andũ acio angĩ kũngĩtuĩka nĩ ũkũheo the same level ya gĩtĩo na mũndũ wĩigĩte. Ĩgatuĩka rĩu your absence nĩ ĩracario. Ĩ mũndũ ũcio aregaga gũka nĩkĩ? No rĩu agĩkorwo every 2, 3, 4 months wĩ gũkũ, wĩ gũkũ, wĩ gũkũ rĩ, why would we welcome you? Ona gwakwa hĩndĩ ĩyo ũkamenya woka rĩmwe ũkarugĩrwo wega mũno gĩtharĩ. Nĩ ngoiga maina wa Kimu nĩ aroka githĩ ona ndũgagĩũka mũthenya ũcio. Ĩĩ, nthĩnjĩrwo. Ũrugĩrwo ĩyo na gũthĩnjĩrwo, but I can assure you the third time ona kagũ gatigathĩnjwo, ũkaheo iria ciĩ fridge. That's the point. Ĩĩ. No mũno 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 andũ aya menao rĩ, ĩno reflection ya kuonania matiraruta wĩra wao. No ingĩmenyera gũka atĩ oro weekend. O weekend, o weekend. Nĩ ndĩkora rĩmwe. Ona nĩ ngũigua nĩ ũroka. Ĩĩ, nyumĩre ndirĩ kamũndĩ kuo. kamũrango kana thutha, kamũrango kana thutha, atĩ no ũcio nĩ maina wa kĩhumo. O sawa, ĩ sawa, nyume wĩragwo aingĩra na haha thĩiniĩ, na tondũ gakombo ti kanene mũno rĩ, mũkamanjaria rĩ, mũndũ arĩ kuo. Nĩ athire. Gwĩciria no hau tũkĩongerera kiugo kĩu kĩa Mwathi atĩ kwĩharĩria, tondũ nĩ njũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Uhuru athiaga China, agĩthiĩ China, media yothe nĩ akoretwo aheanĩte interviews na akanyita andũ arĩa othe marĩ na information ya mũthemba ũcio, nĩgetha agĩthiĩ kũrĩa nĩ mweterere. Kerĩ, ũgakorwo nĩ ũhotete kwaria na andũ arĩa ũrathiĩ kuonana nao. I can tell you confidently, office ya prime minister wa China ĩkoretwo ĩkĩũria a month to the event ĩyo, na nĩ global event nene, ĩgakorwo ĩkĩũria, "Are you sure to confirm to us that nĩ gũgokwo?" Ũgatuĩka kwĩna kĩgagaya, tondũ nĩ twatĩkire sides, na mũndũ ũtarĩ hinya ndatĩkaga sides. Na nĩkĩo twerirwo neutrality, na nĩguo ndĩrandĩkĩte weekend. Neutrality nĩyo thimbu ya mũndũ ũtarĩ hinya, nĩgetha ũyũ aya makĩrũa, ta rĩu we na mũndũ gwĩtwo Mwathi mũngĩamba kũrũa na niĩ ndirĩ na megutha, niĩ ngakĩmenya nĩ kũmwĩrorera ngũmwĩrore ngũmwĩrorera, no ndabatario nĩ Mwathi ngathiĩ kwa Mwathi, ndabatario nĩ Kĩhumo ngathiĩ kwa Kĩhumo. Ĩyo nĩyo strategy ĩrĩa ĩrutaga wĩra. Nĩkĩo kuona Switzerland nĩ bũrũri ũtarĩ indo nyingĩ mũno, doesn't have a lot of things, no nĩ ĩhotaga kũmenya harĩa gwĩka atĩa, nĩyo ĩigithagia indo irio nyingĩ mũno. Wenda tũbeca twaku tũgĩe na thayũ, gatwara kĩ Switzerland, tondũ nĩ ũramenya gũtikarwo ona mbara ya thĩ ĩngĩtuthũka, Switzerland bengi ciacio no igeka atĩa. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũnyitĩrĩire South Sudan, nĩ ithuĩ tũnyitĩrĩire Somalia, nĩ ithuĩ tũnyitĩrĩire Southern Ethiopia, Northern Tanzania, Congo, Uganda, arĩa angĩ othe marũa nĩ ithuĩ tũmanyitaga. Ũguo tũtirĩ na choice ĩngĩ ta tũtuĩke strategically neutral. Ti kuga atĩ tũtirĩ na interest citũ. We arm ourselves to the teeth nĩgetha cumani nayo ndĩkanecirie atĩ nĩ gũka ĩtũhatĩte. Ah, Ethiopia ũguo we arm ourselves. Ũhoro wĩgiĩ president maybe gũkorwo akĩoneka mũno ta twaningĩ ta twacoka west mũno, no ĩtũthũkĩrie ũhoro wĩgiĩ ona mĩario mũno mũno, mĩario gũtũhũkwo, andũ nĩ maratũhũkirwo mũno. Tarĩu karĩu ti mũrarũra kiosk ĩno ĩretwo China kĩrĩa haha Kenyatta University, ĩkarehe ũrugarĩ na nĩ gatuka. Nĩ gatuka. It's a shop, it's not even an industry atĩ ya kũproduce, nĩ nduka ya distribution. Rĩu ĩgatuĩka no ĩrehe kũiguithia atĩ investment cia China Kenya itirĩ safe. Nona Ah, wathiĩ wathiĩ kũu ũgacoka ũkaigua akorwo nĩ ta eh, twarĩ na summit ya Russia Africa summit no ũrege gũthiĩ na ũtũme delegation yaku it is always understandable but ndũkagĩe na argument nene ya kuga atĩ ithuĩ tũkũ representwo nĩ African Union rĩu rĩ belt and, America yoka rĩ ũkarega kũ representwo nĩ South nĩ- kĩrĩa nĩ African Union ũgathiĩ China yoka ũgathiĩ rĩu BRICS tũrateire opportunity tondũ ithuĩ tũrarĩ twarĩ tũingĩre hau If we ti Ethiopia tondũ Ethiopia na Egypt nĩ it's on the, almost the same belt eh, rĩu warora ũkona nĩ tũrate opportunity nyingĩ nĩ ũndũ wa ideological commitment na ti ideology ithuothe twĩtĩkanĩirie Oh. atĩ bũrũri we are all leaning this way tondũ kwĩna new cold war that we must agree there is a new cold war two the world is shifting nĩ tũroigĩte haha atĩ by 2050 mĩaka 20 yũkĩte countries iria ciretwo G7 no America tu iki ĩgakorwo ĩ G7 ona rĩu twĩ haha ũguo bũrũri wa mbere ũgakorwo wĩ China wa kerĩ ũgakorwo wĩ India America nĩ ya gatatũ wa kana nĩ Indonesia wa gatano nĩ Mexico wa gatandatũ nĩ Brazil wanyita wa mũgwanja nĩ Russia ũguo mabũrũri marĩa maretwo G7 gũtirĩ ona ũmwe ũgakorwo ho tiga kĩ America I mean ũngĩkorwo nĩ ũrahota kũmenya ũguo na ndũrerwo nĩ China ndũrerwo nĩ India ndũrerwo nĩ Russia ũrerwo nĩ big companies cia US na Britain Price, Price Waterhouse Coopers na mageka research na makamĩkĩra online go and check economy ya China ĩgakorwo ĩ 58.4 trillion dollars by 2050 ya India ĩgakorwo ĩ 44.1 trillion dollars by 2050 ya America ĩgakorwo ĩ 34.5 something like that in 2050 ũgathiĩ citarĩirie ũguo Indonesia nĩ bũrũri I don't even think we have an embassy there kana anyita rĩu no nginya tũngĩambĩrĩria kwĩbanga kaũndũ Oho. tondũ ithuĩ nĩ tũkinyĩte optimum harĩ harĩa tũngĩkinya tondũ tũtirĩ tũreka maũndũ atĩ mangĩtũma tũ transform mũno relationship citũ international nĩcio igũtũhe kĩ ũtonga Nĩ ngwaria nao magĩthondekage ka embassy who knows na tumwa huko who knows, who knows? No nĩ marĩ kĩrĩa Consulate. Kuala Lumpur rĩ nĩ capital ya kĩ nĩ ya Indonesia Malaysia ĩno nĩ Malaysia Malaysia tũroraga maũndũ tũu tuothe tũroragwo nĩ Malaysia nĩ Malaysia Kuala Lumpur nĩ tũgũbatara tũingĩre harĩa thĩinĩ mũthuri ti mwathi Yes. Mĩario hena mĩario ĩkoretwo ĩkĩario nĩ president mbere ya tũingĩrĩte rĩu maũndũ tũngĩtwĩre gũkũ bũrũri-inĩ na tarĩu Raila Odinga nĩ ndaiguire akĩhana ta egũkocoa mũndũ ũgwĩtwo president igũrũ rĩgiĩ mĩario yake na mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Israel gatagatĩ ka Israel na Hamas nĩ tondũ nĩ akorirwo akĩonania twĩ mwena wa Israel na ndaiguire nginya mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga akĩhana ta egũkocoa mĩario ĩyo na kuga rĩngĩ president nĩ ateng'erire mũno gũ take sides na ngathĩti ya ũmũthĩ ya wonjoria ĩraria ũhoro wĩgiĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩ affectwo mũno nĩ mbara na nĩwauga nĩ ũgũtũtarĩria no twende kũmenya mĩario ya president na mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Israel na gũkũ mwena wa Gaza ĩngĩtũ affect na njĩra hana wa mbere kĩũndũ njiguaga thithi mũno nĩ gũtuĩka siasa citũ cituĩkaga o mũndũ aiga ũndũ ũgacaria ũndũ opposite ũgacaria kĩ ũndũ opposite ũtona ona you don't have to think uge opposite ũrĩa arake aroiga number two na ngũheane ĩyo ngerekano ya Israel na heane ngerekano ĩno ya manyũmba macio maramomorwo president nĩ ũramomora nyũmba aramomora nyũmba ciĩkũ nĩ kambuni ya East Africa Portland Cement ĩkomborete andũ mamomore nyũmba ya andũ arĩa mekĩte atĩa mathiĩte kuo ũcio ti president but no tondũ nĩ political no, nĩ kaũndũ ũngĩnyita political kanyita policy itũ ya ta bũrũri ti nyamũ yakagwo speeches-inĩ kana gũthiĩ kana gũthiĩ mũcemanio Kitengela ĩkoragwo nĩ nyamũ ona twĩna a full fledged foreign affairs ministry ĩrĩa ĩthondekaga policy itũ na policy kuma hĩndĩ ya independence na ndĩrĩ yacenjia tũkoretwo as a country twĩ pro Israel without any apology nĩkĩo wona ona rĩu bũrũri mabũrũri maya me haha mothe Kĩrĩa embassy ya Israel gũkũ nĩ tayo ĩtĩkaga care. Ona ndĩra notice hĩndĩ ndĩra apply for visa, hĩndĩ ndathia visa, ndonire ona andũ a Tanzania na arĩa angĩ moyagĩra visa ciao gũkũ. Ũgacoka ũgakora we have intentionally protected embassy ya Israel. Nĩ kũririkana ĩrĩa marĩ harĩa Fairview, mũgacenjia order ya bara tondũ nĩ mũronania andũ aya mwĩna kĩ mwĩnao. So ti Ruto ũroiga, as a country tũtũire twĩ kĩ twĩ aligned, kana nĩ akuga in public kana whatever, practically we are part of that na nĩ tũmacopotaga do we na twamasupport rĩ, nĩ twagũsupport mwena ũyũ ũngĩ? Hapana, because we are non aligned. No tũtigũkorwo in a way tuhana ta tũreka atĩa, ta tũratake mũndũ ũtarĩ more important. But in this particular case, as a country, as a policy, tuka decide arĩa nĩo maatakire. So who do you want to support? Ũgachoose ũrĩa ũgũsupport. Ĩĩ, rĩu harĩa tũkũ affectwo mũno nĩ gũtuĩka, ũririkane haro rĩ nĩ biacara, haro kila wakati nĩ biacara. Ah, andũ maroria Hamas mangĩahotire kũingĩra Israeli raithi ũguo. Niĩ ngatheka koria, mũrenda politics kana mũrenda fact? The politics is nĩ moĩ no makama karĩ na collateral damage kanini nĩgetha haro ĩke atĩa, ĩrũo, tondũ haro yarũo kwĩ mũndũ ũgũteithĩka. Ndikanũĩ haro ya Afghanistan, mũndũ ũgwĩtwo professor yathondekeire America trillion 3, $3 trillion, kwendia itha matharaita, ndege, meri, indo ciothe. Rĩu ona gaka gagũthondeka mbeca mũno. Ũririkane andũ arĩa menjaga maguta maingĩ mũno Middle East nĩa nĩ Americans. Na kabahara gagathi o karathi gakĩnenehaga rĩ, noguo naguo maguta ma gũthiĩ magĩkaga atĩa gũkũ gĩa siasa, atĩ njĩra cia kwendia maguta nĩ irahingwo, ndiũĩ ndũ. Matironeka. Big companies cia gũthondeka mĩrigo, big farm company cianjia kwendia ndawa, kĩrĩa kĩngĩ. So what will happen nĩ price itũ ĩgeka atĩa, ĩgũthiĩ na igũrũ, na cost of living will keep going up. And already the effect nĩ nene mũno thĩinĩ wa thĩ. Ndiũ kana nĩ ũrorete ona Britain rĩu nĩ mara complain mũno to standard of living, kĩrĩa cost of living nĩ ĩthiĩte igũrũ tondũ maguta no mekĩte atĩa, mathire makĩambataga. Tũtirakĩgeria gũ control G ĩno wauga G7 nĩ mĩaka 50 ĩgĩũkĩte, ndũĩ maybe mĩaka 50, mĩaka 20. Mĩaka 20 20 yũkĩte nĩgetha tũkinye yũkĩte. 2050. No, nĩ ngũ deviate a little bit kuma harĩa mwathia rĩ. Nĩ njũĩ ithuĩ andũ about 85% ya population ya Kenya tũrĩ Christians na tũtirĩ ibuku rĩngĩ tũthomaga tiga Bible. Na nĩ harĩ bata kuga that mwena ũcio ũngĩ naguo nĩ Ithĩramu na Muslims nao no aingĩ. You can know population ya ndini gũkũ thĩinĩ wa thĩ, about 2.2 or thereabout nĩo Christians. Rĩu ũkĩruta 2.2 ũrute 8 billion people, tũratigwo na kĩndũ 6, I mean 7, nĩkĩ nĩ 6.8, kĩndũ ta kĩu ũguo. Rĩu acio angĩ othe nĩ Buddhists, acio nĩ aingĩ mũno. Buddhist nĩ aingĩ. The religion ĩrĩa andũ aingĩ mũno nĩ Buddhists, ĩgacoka ĩgakĩrũmĩrĩrwo rĩu nĩ Muslim, nĩ Christians na Muslims ĩ ũguo. Why am I bringing this? Nĩgetha bũrũri ta ũyũ wa Kenya tũgakorwo twĩ conscious atĩ we are a multicultural country. Nĩ harĩ kaũndũ kangĩ njugaga tũririkane, ithuĩ no ithuĩ bũrũri thĩinĩ wa thĩ ũrĩa wombirwo nĩ Ngai wĩna all the races gũkũ, almost equal numbers, tondũ twĩna andũ metagwo Cushites, acio moimĩte kũrĩa Ethiopia makaharũrũka nginya Tana River na Cumarĩ. Acio nĩo Cushites. Nuthu itũ ya bũrũri nĩ Cushites. Kĩrung'u kĩrĩa kĩngĩ nakĩo gĩkanyitwo nĩ andũ metagwo Bantus, nĩ ithuĩ rĩu Gĩkũyũ, Ikamba, tũthiĩte ũguo nginya tũkoya Tanzania, tũgathiĩ nginya Atlantic Ocean, tũgakora andũ arĩa metagwo Zulu na angĩ metagwo Xhosa, arĩa a Mandela, tũgathire nako. Warora kĩmwena gĩkĩ ũgakora andũ metagwo Nilotes, acio nao moimĩte na kũrĩa, nĩo andũ a South Sudan, nĩo Kalenjins, Maathai nuthu yao na Jaruo, ũguo tũhana. Tũgacoka tũgakorwo na the largest expatriate community ya athũngũ apart from South Africa, nĩ ithuĩ next the largest expatriate community nĩ ũndũ wa UN ĩ gũkũ ũguo. Ũguo Tũkĩbanga ũrĩa tũra respond to international forces, we don't look out, we look inside, how it is going to affect us. Hĩndĩ ĩrĩa Hamas marahũrire Israel, andũ arĩa maraturirwo mũno initially nĩ Christians, tondũ that attack was unprovoked na Israel ndĩa that kind of attack na ndĩharĩirie. Everybody knows, tondũ korwo nĩ yeharĩirie matiangĩaingĩrire. Ũguo nĩyo ĩtagwo ambush. Kerĩ, hĩndĩ ĩrĩa nayo Israel ĩratharĩkĩire raia, ĩrarega gũthiĩ kũrĩ Hamas kũhũra Hamas, ĩrathiĩ kũhũra raia, gũikia bomu manyũmba ma andũ. That now provoked another population, akristo gatĩna na ithiramu rĩothe. So there is an outcry. So as a country, what are we supposed to do? I agree to protect Israel, but the moment you do that, nawe ũkambagĩrĩria kũrora history yaku na consequence iria ciũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩkũ. Maũndũ macio. Hĩndĩ ĩrĩa twanyitire tũgĩ support Israel 1975, ndikana ũthomete ibuku rĩrĩ rĩandĩkĩtwo nĩ ndagĩtarĩ Silverstein, Heartbeat. Wathoma nĩ ũkũ understand atĩ twanyita mbaru Israel nĩgetha ĩthiĩ kahũre Amin kũrĩa Uganda. The consequence was mokire magĩtũhũra haha Norfolk, magĩikia bomu ĩrĩa ĩtagwo solidarity attack, na nĩ tũhũrĩtwo na solidarity attacks rĩu irathiĩ gũkinywo 7. Solidarity attack ya 1998, solidarity attack ya 2002 kũrĩa Gĩkambara, solidarity attack rĩu ĩrĩa ithuĩ twatakirwo as the first ever attack on us nĩ ti Westgate. Westgate yarĩ o solidarity, tondũ ĩyo nĩ yatuĩka nĩ ya Jews. No twambĩrĩrie kuga hĩndĩ ya Al-Shabaab mambĩrĩrie kũhũra gũkũ macukuru maitũ, that was not solidarity attack. No ici ingĩ ciothe ikoretwo ciĩkĩ solidarity. Nĩguo twagĩrĩirwo kwĩrora nĩgetha by 2027 kana 2028 tũtigoke kũhũrwo nĩ ũndũ wa mĩario tũrekire atĩa. Tũrarĩria. I didn't think, me personally, I didn't think three pages of a statement was worth it on Hamas. Tondũ this is the most controversial issue on the world. The Palestinians deserve a state. Israel deserve a state. Waigua? Rĩu disagreement ya two state solution to the problem ya Palestine. Gũtirĩ Kenya ndĩngĩsolve, America ndĩgeretie karemwo, Russia rĩu nĩ yambĩrĩria kũ take advantage. Tondũ twarie ũhoro wa ma, nĩ Russia na Iran nĩo marafund Hamas. Technology ĩrĩa menayo Hamas matingĩmĩona. This is basically nĩ nguru ĩ mũtĩ igũrũ. No mũndũ nginya ĩkorwo amĩigĩrĩire. no nginya ĩkorwo ĩhaicĩtio nĩ mũndũ. That need say. No ithuĩ na ithuĩ Kenyans rĩ, tũkwĩiga atĩa? So my position is not what happens to Israel or what happened to Hamas. It is what happened to us. Ithuĩ ũhoro ũcio ũgũtũhutia atĩa na twagĩrĩirwo kwĩiga atĩa? Tondũ korwo no tũhote gũ solve problem ya Israel, we should solve it immediately. No tondũ tũtingĩhota rĩ, na nĩ problem ya thĩ rĩ, na ithuĩ twĩkue na kaũndũ tũtigatuĩke nĩ ithuĩ andũ a kwaria mũno. Tũhorere ta andũ mataramenyeka kũrĩa marĩ. Ona reke tũmenyeke kũrĩa tũgĩcapotaga Israel mwathi ũguo arakiuga ĩ, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũguo ĩ, tondũ 85% itũ tũrĩ akristo na tũthomaga kĩrĩkanĩro na twĩtĩkanĩtie na maũndũ marĩkũ. No tũtigakorwo atĩ nĩ tũkwambĩrĩria na ithuĩ gũikia mũtwe mwatũ, tondũ no tũrĩrathwo. Amenya ningĩ twĩ Haiti. Rĩu rĩ, tũgĩthire Haiti, na rĩu ũngĩrora Haiti na America harĩa irĩ rĩ, tũtiga Haiti nĩ horu. America nĩyo ĩna jeshi ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thĩ, nĩyo ĩna the most effective police control system ĩrĩa ĩngĩ na kĩrĩa kĩ ũgakĩrora at least nĩgetha twambe tũ recover from COVID-19, tondũ nĩ yagĩtũhũra na andũ maitũ, tweherie hustler, matige gũtuĩka hustlers, matuĩke middle class, mehe irio. Tuhana ta andũ maragaga na reke tũgĩũka rĩ, tuhana ta andũ matarĩ marasetwo. Kwĩna tũmaũndũ tũingĩ tũrathiĩ na mbere, tũronaga tarĩ meri iria-inĩ no ndĩrĩ ĩra no kwagaga ĩragaga, no kwererera, na no menya kwera nĩ kũru tondũ no ĩrũgame kana ĩgwe, no gũtirĩ ũndũ ndauga. Atĩrĩrĩ, twarĩrie ũro nawe kũhĩtũkĩra Facebook na Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X na Kameme TV Kenya. Kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira, na tũiga nĩ noruma. Niĩ nĩ ngwĩraga ti ũthiũ kana ũre kahiũ, na nĩwamenya kohĩga mũno ngwĩraga gatemaga mwene. Ĩĩ, ona mwaki wa waneneha mũno rĩ, professor, tondũ nĩ arĩaga kanyama mena mwathi, nĩ megũkwĩra. Nĩ wĩtunyaga nyama. Aya, reke nyambe ndĩna mbia, by the way, tũkĩnĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ nĩ 100,000 na nĩ kũhĩtũkĩra ũrĩa ũgũthaka kana ũkũgeria mũnyaka wake kũhĩtũkĩra paybill ya 155 571, paybill number 155 571, akaunti nĩ mwarĩga kiugo Kameme 99, wĩhotanĩre ciringi 100,000. Paybill number nĩ 155 571, akaunti nĩ mũkwandĩka kiugo Kameme, wĩkĩre ciringi 99 tu na ũkorwo wĩna kanya kega ga kwĩhotanĩra ciringi 100,000. Tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩnengereria mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ mbeca ciake. Mũthuri ti mwathi, tũkiuma ona tũkĩrirĩtie nginya na mabũrũri macio mangĩ, tondũ ta rĩu tũkĩrwo twĩyohe mũcibi na nginya mbara ndĩrĩ ĩracaca rĩ, nĩ rĩu mũkenya nĩ ararigwo egũthiĩ nako, tondũ rĩu actually discussion ya tũrĩ nayo nĩ ya the cost of living, ngarama ya mũtũrĩre. Na ona ta rĩu ũngĩona thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, ĩraria ũhoro wĩgiĩ NHF, mũtaratara ũyũ mwerũ wa healthcare ũrakorirwo ũgĩũka, atĩ no ũgũthiĩ na mbere na gũtũhinyĩrĩria, tũthiĩ na mbere na gũikia mondo kĩrĩa tũthiĩ na mbere na kũnyitia mũti kũregeria kũnyitia mũcibi makĩria. Wathiĩ ngathĩti-inĩ ĩno ndakwa ya wonjoria nayo rĩu ĩgatwĩra nĩ tondũ wa maũndũ ma mbara icio cia Hamas na Israel, maũndũ nĩ mekũritũha makĩria. Mũndũ akarigwo atĩrĩrĩ, ĩ beroti ĩno tũrataitani rĩ, na no menya nĩ buthũku, tũgwĩka atĩa, tũkũrora kũ? Itanagweta ũcio ũhoro wa cost of living, ngwete ũũ: he haro ĩrarũo na nĩ ya Israel na andũ metagwo Hamas, na rĩu Hezbollah nĩ maraingĩra, na nguru icio ciothe nĩ Palestinians. Nĩ Mombatha Ti haro. kũrarũrũnganirwo. Ti haro ya Ithĩramu na Akristo, tondũ na Israel ti Akristo, they are Judaists, na Judaists ti Christians. No mwaka twanjie gwĩciragia meciria macio. Kũrĩ mũndũ ũratũikia gĩkabũ kĩa haro ya ndini, na mũndũ ũcio gĩkabũ gĩa ndini nĩyo mĩario ĩyo ĩragũtũhũkwo nĩ Raila Odinga. Ĩno nĩ haro ya mabũrũri merĩ, Palestine na Israel. Rĩu munya mũtino nĩ gũtuĩka Israel nĩ bũrũri, koguo ĩna jeshi, no Palestine maratũmĩra magaidi, andũ matarĩ na jeshi, harĩa ũngĩmakora makoragwo gatagatĩ ka andũ, na hau nĩho thĩna ũrĩ. Headquarter ciao ciothe nĩ rĩu nĩ nine, tondũ irahũrĩrwo from afar, no me gatagatĩ ka andũ. Nĩ tondũ rĩu ũngĩthiĩ Kenya ĩngiuga ũmũthĩ nĩ makũrũa na Al-Shabaab, hatirĩ andũ mangĩmakora. Aca. They are all over. Githĩ rĩu ririkana nĩ kũraikirio bomu nyingĩ nĩ mũtitũ ũyũ wa Boni, tondũ ndũĩ kũrĩa marĩ, you hitting nĩ the guerrilla warfare. Tũtigetĩkĩre gũikio gĩkabũ kĩu gĩa kuga atĩ nĩ Christians mararũa na Ithĩramu. Hakuna, nĩ mabũrũri merĩ, na ũmwe na ũmwe ona ti Christian, is Judaist, majority are Judaist, na aya angĩ of course nĩ Ithĩramu, no matirarũa tondũ nĩ Ithĩramu, mararũa tondũ nĩo Palestinians na nĩ marenda kĩ makorwo na bũrũri wao. Nĩ ka debate no ngwendaga kuga. No nĩ tuonete mũno makĩria ta rĩu ũngĩrora ta rũrĩrĩ rwa Ithĩramu rĩ, ona tũtekũmaingĩria atĩ nĩ mbara ya Ithĩramu na Christians, ta rĩu haha Mombatha, all the Muslims nĩ marakorirwo makĩrũrũngana, maragĩa mũcemanio mũnene mũno makĩria in solidarity ya Palestine. Ona ira kana ũmũthĩ, ngwĩciria either nĩ ira kana ũmũthĩ, nĩ magũthiaga US Embassy kũ picket. Ĩyo nĩyo siasa ndĩroiga, propaganda tũraikio. Twĩmenyere, tũtigeke atĩa, tũtikaingĩre siasa-inĩ icio cia ndini. Ĩĩ. Na cio, sorry, ciothe nĩ ciana cia Ibrahimu, tondũ rĩu ũngĩrora, these are the Abrahamic faiths. Nĩ ithima. Tondũ Judaist meturĩcaga kuma mũndũ gwĩtwo Isaac. Isaac. Muslims meturĩcaga kuma Ishmael. Nĩwona Christians, of course, twĩturĩcaga kuma Abraham. Nĩwona ocio nicio ciĩtagwo Abrahamic faiths, na nĩo matarahota kũiguithania, ciana cia Ibrahimu. Actually nĩ brothers. Nĩ they are brothers. Ciana cia Ibrahimu nicio itaraiguitha. Itaraiguithania. That's the other point I wanted to make. Tondũ ndarĩ Israel, ndaririe na Jerusalem, na me population ni 40% nĩ Ithĩramu. Nĩ ndaririe nao aingĩ mũno. Na othe manjĩra ũrĩa mamenete kĩ. No every sitting twaikaraga twarĩkagia ngamoria, mumĩte kũ? Ishmael. Moimĩte kũ? Isaac. No na Isaac na Ishmael, they are brothers, magakira. So what are you? Your cousins rĩu mũragĩtuthumbũra bũrũri wothe nĩkĩ? Your cousins nĩ mwanjie kũrũa. Aya, rĩu rĩ, tũcio tũthiĩ harĩa. Tũtanoka hau rĩ, Kayoka. Mathaa rĩ namo nĩ mbia mathiĩte. Ona ndĩrakĩrigwo mathianga atĩa na tondũ Poli rĩ, twĩna director witũ wĩtagwo Poli nĩ mũkami. Mũkami, eh. Ĩĩ. Nĩ mũkari mũno. Nĩ karũrũ ĩ. Mwĩre pole ndaciarwo. Arabu nĩ gatwaraga mbarathi. No wamwĩra ndaciarwo anjohere. Ĩ, ĩ, nĩ ndamwĩra nĩ ndĩkia mũhũ ũcio. Na Poli nĩ ahorera rĩu, ndarĩ na maũndũ maingĩ. Tũkwamba gũikĩria nĩgetha tũgĩcokereria tũgũka haha ũhoro wĩgiĩ NHIF ĩno, mũtaratara ũyũ mwerũ ũgũtũ affect na njĩra hana atĩa. Nĩ tũraigua tũthiĩ na mbere na kwĩyoha mĩcibi na thaa ici andũ nĩ marathitũkio nĩ maũndũ ta macio. Ah, nĩ tondũ ona mĩhũthĩre ya mbeca ũrĩa ĩkoretwo ĩhana, tũtirĩ tuona mũndũ ũngĩtũtarĩria wega ũrĩa tũkoretwo tũgĩka. Tũraiguire Icũng'wa akiuga marĩhĩte mathirĩ, no ngwĩciria o marĩa arauga marĩhĩte no mo makombete. Tũtiramenya rĩu nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Andũ nĩ morĩte na nĩ wega tondũ nĩ mokire haha. Na tũgaciria irakwanĩrĩra mũno tondũ itiendaga inegene, tũkarie kahora, twambe tũikĩrie tũcokererie, ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma ĩmwe nginya ithathatũ. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Enjoy your favorite shows anywhere. Download DSTV Stream today. Nyitanagĩra na niĩ DJ Kariz Na niĩ Wangarĩ wa Macaria. O mũthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kũrehera tabarĩra wendete ya kũrekereria kodi. Kameme TV. Kuma thaa 4 nginya thaa 6. Ĩtia waku tũrũthĩe. Ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndĩreĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene. Ndĩreĩtire mũcemanio na Oya, ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria. Twagĩcokereria nĩ gũtiriha tũratiriha ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka na merĩ matatũ. Rĩu twambe tũcoke gũkũ bũrũri-inĩ na twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwĩ NHIF, nĩ tondũ kwĩna mũtaratara mwerũ, mũthuri Alex Mwathi, ũrakorirwo hena mawatho marĩa maragĩkorirwo magĩcĩtũkio nĩ mbunge na marĩa kũratuĩka Raila Odinga araugire Mbunge ya thaa ici ndĩrĩ na mĩtugo ona ndĩrĩ na icirĩro, ĩrahĩtũkia mawatho merĩ na mũthenya ũmwe. Ũkarigwo nĩ ndereti ĩrĩkũ ĩyo mararĩrĩria, kana nĩ maramba kũhũra ndurumeni watho ũyũ mbere ya maũhĩtũkĩtie. No ũgũtũ affect na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ tondũ kũringana, okay, president ũyũ agĩtarĩria nĩ arauga tũgũkorwo twĩna health care ĩtakĩrĩ na marĩhi. Hena thibitarĩ iria tũrairwo tũtikũrĩha ona ciringi, na nĩ yakiugire ũhoro ĩgiĩ mĩrĩhĩre. Haha ithuĩ tũrahutĩrio ha 2.7. Ndaigĩte o ihinda rĩngĩ, maũndũ maya nĩ maũndũ makoretwo magĩcirĩrio mĩaka mĩingĩ, koguo nĩ maũndũ mega. Ta rĩu ũgima wa mwĩrĩ na tũkoiga ona UK na tũkaigua ona mabũrũri marĩa mangĩ. No niĩ thĩna wakwa harĩa ndĩ nĩ meciria ngona ta kũrĩ na andũ mena very lazy thinking, atĩ woiga nĩ ũgũtinia andũ 2.75 kuma rũciũ, thirikari thibitarĩ ciothe ĩrĩa ndĩrona ndĩrarorera ĩrutũ gitũ nĩ yatuĩka Nairobi Hospital. Nĩ wathiĩ Ndarara nĩ wakoraga health center nĩ gatuĩka thibitarĩ. Nĩ wathiĩ ona gũkũ Bogiti, ka health center kau nĩ gatuĩka thibitarĩ. Ona ũngĩthiĩ haha ume haha ũthiĩ haha Mũthaiga, ndiũĩ kana ũĩ kana Mũthaiga Golf Club nĩ next nĩ thibitarĩ ya kanjũ next. Ona ndiũĩ nũ ũthiaga, tondũ ndionaga mũndũ ũingĩraga kuo. Ũka assume maũndũ macio nĩ magũcenjia. Maũndũ maticenjagia tondũ nĩ woiga. Maũndũ macenjagia tondũ nĩ weka ũndũ wa gũteithia. Unfortunately, na nĩho ndĩroiga twĩna thĩna wa lazy thinking, tũrenda kuga nĩ tũgwĩka maũndũ maya manene manene mũno, no tũgwĩka maũndũ maya tondũ nĩ tũraruta mbeca haha. Njokere o rĩngĩ, andũ arĩa mandĩkĩtwo bũrũri ũyũ nĩ mirioni 3. Rĩu ũratosha andũ mirioni 3, na hau nĩho ndaiga nĩ lazy thinking. Ũratosha andũ mirioni 3 nĩgetha ũthondeke ũgima wa mwĩrĩ wa andũ mirioni 57. Gũtingĩhoteka, tondũ rĩu rĩ, andũ aya angĩ rĩ, marutaga mbeca cia kwĩyendera, na nĩcio irarĩ 500, rĩu nĩ iraikũrũkire iroka 300, nĩgetha andũ aingĩ meke atĩa? Marute. Ũndũ ũrĩa andũ othe mendaga kwĩnyitanĩra na success, wathiĩ Mũrang'a ũgakora dispensary nĩ iraruta wĩra, na ĩyo nĩyo ĩtagwo initial capital. Wathiĩ nĩ ũrona thibitarĩ nĩ ĩraruta wĩra, wathiĩ harĩa hangĩ nĩ hararuta wĩra. Ũngĩtio 300 nĩ ũkũruta. In fact, korwo thirikari no ĩcirithie maikare thĩ mathondeke a strategic plan, manjie kũ implement maũndũ, andũ manjie kuona maũndũ magĩkĩka, gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na thĩna gwĩka atĩa? Kũruta mbeca. No kuga rutai mbeca nĩgetha tũkamwĩkĩra, no tũkamwĩkĩra ũũ no ũũ, na o mũthenya o ũcio kiugo-inĩ o kĩu nĩ ũroiga CS waku achunguzwo nĩ kũiya bilioni 6 in the same breath, na ndũmũbutĩte wĩra, aikarĩte hau. Ĩ tondũ no ũgaherwo nĩ rau yerwo nĩ noru ndũganore kahiũ. In a case where mũndũ angĩkũhĩrwo bilioni 6 na nĩwe mũtongoria wa bũrũri, koguo ũgĩkoiga uchunguze wĩna Wĩna evidence. Wĩna grounds, the first thing you do is suspend this fella kana ũmũbute. Ũngĩaga kũmwĩkĩra, nĩ kuonania ona ici ciakwa rĩ, ndũgũcitithia wĩra in the right way. Na hau nĩho thĩna ũrĩ. No mĩario mĩingĩ. No mĩario mĩingĩ, menye menye mĩnyonyo, nĩngamwĩkĩra, nĩngamwĩkĩra, rehei mbeca. Na iria mwĩna cio rĩ, nĩ mwaiya bilioni 6, na tiwe, nĩ andũ aku, no meha maikarĩte ha next to you, maikarĩte ha next to you. Kũratuĩkire mũtongoria wa ICAK na ara admit nĩ oya mortgage egũra nyũmba yake, a resign. Kaka, bũrũri ũyũ watuĩkire atĩa? Ma woya mbeca cia mũingĩ waiya, because angĩkorwo nĩ niĩ ngũthiĩ kũgũra nyũmba ĩrĩa yakwa rĩ, na mbeca cia kũrĩa nĩ ngũtue chairman onani wa kaũndũ, ndue chairman, ngũre nyũmba ĩyo mortgage, ndĩ mũici, nĩ kĩng'ei. It's against, nĩ mũmĩtaga atĩa? Abuse of office. Abuse of office. And number two nĩ theft, tondũ nĩwe werĩhire, koguo nĩ kũiya waiyire. By an officer. And he sits down and says, as the CEO, so nobody can question you, na akoiga nĩ baba, nĩ nyũmba ya baba. Ah, come on. Ndagũrĩra So, baba, so ĩtuĩke yakwa. rĩu thĩna wa mĩario ta ĩno rĩ, hau nĩho ĩkanjaga, ĩranganja, ĩkanjĩra atĩrĩrĩ, Ĩno no mĩario, no mbeca iria kate iracario itigwĩka ũndũ. Oho. Atĩrĩrĩ, kaĩ thirikari ĩrathaka he kanyamũ getagwo karata, nokorwo ndwanagathaka nĩ ũkaiguĩte, na mũngĩ twĩragwo harĩa taũni atĩrĩrĩ, farasi ndio hii, changanya changanya, tondũ ta rĩu professor rĩ, aya o ũguo mwathi arauga maguta rĩ, kweca twarumirwo ĩ, atauga kwĩna scandal ta ĩyo, irumi kĩneneha mũno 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 mũno. Aya president rĩ, ũcio nĩ confirm akaiga EACC ta thuthuria tũrahe kaũndũ ero nindo ndĩkura bilioni nacio ndiramenya ũrĩa irathire nacio, ndĩkura no menye hena mbeca irarutĩtwo, tũtiramenya nĩ cigana ikĩhũthĩkĩte, nĩ igana itigarĩte. Tũtirauga nĩ icoketio. Na tũtirauga nĩ icoketio, no ndĩkura nĩ tũracokeria Ngai ngatho na igue we are so kaĩ tũrathakĩrwo patapotea haha kana nĩkĩ, tondũ ona thirikari ona rũhonge rũrũ rwa rĩera ona ti president wagĩrĩirwo kũ break the news, magĩrĩirwo gũka matwĩre atĩrĩrĩ, by the way twamwĩrĩte kũrathũkire, kaĩ tũrathakĩrwo patapotea gũkũ kana nĩ atĩa? Ngwĩciria tũtirĩ tũroima campaign mode first and foremost, ya promises, tondũ tũngĩrora from the past na tũrore thirikari iria ingĩ cia thĩ, cikoretwo ciĩ harĩa tũrĩ within 3 months, nĩwagĩrĩirwo kwamba gũtiga kuga ũrĩa tũgwĩka, ũkambĩrĩria kuga ũrĩa twĩkĩte, tondũ wĩna kaũndũ ga kuonania. The so called low hanging fruits. Ĩhĩ, nĩ mũronire makorobia nĩ mahaicĩte bei, tũkinyĩtie haha, kahũa nĩ tũreka ũũ, nĩ twĩkĩte ũũ, mũrĩmi ena kanyamũ gaka within the first 3 months. Nĩkĩo ũiguaga the first 100 days nĩ very important. Icio nĩ cia low hanging fruits, ũgagĩcoka ũkĩambĩrĩria rĩu maũndũ maya mangĩ. No the moment you always talk in prophetic terms, twaragia na ta prophet na ndũronania ũma ũrĩa ũgũkorwo atĩ nĩ ũkũ achieve maũndũ macio, rĩu watu watu wa, wa, you are stuck harĩa campaign-inĩ atĩ nĩ tũkũmwĩkĩra, nĩ tũkũmwĩkĩra, nĩ tũkũmwĩkĩra. People want to start seeing, for example, rĩu concretely sector ĩrĩa ĩtuĩkĩte transformed atĩ Kenyans no magĩe na mwĩhoko atĩ ĩno nĩ transform nĩ ĩrĩkũ, tondũ hĩndĩ ya Kibaki nĩ ũngĩoigire free education ĩyo that is short. Na warora street ciothe, ciana iria ciothe irarĩ street urchins nĩcio cieherete. Ũgĩcoka kũrora rita rĩa kerĩ rĩ, ũkona nĩ aingĩra mabarabara within no time. Thika Road nĩ yarĩka. Ũkĩrora cost ya mĩgũnda within that Thika Road, manyũmba marĩa marakwo na maũndũ marĩa marathiĩ, ũkona nĩ macenjia. Agacoka akarora mwena wa energy, ũkona nĩ tũraima kuma about 25% connection, nĩ twambĩrĩria gũkinya 60, rĩu ũmũthĩ twĩ over 75. Mĩciĩ ĩrĩa connected na thitima, kana nĩ wa ndoro kana wa kĩ ũguo. Rĩu hau nĩho tũrauga talk about what you have achieved, not what you will achieve, tondũ ithuothe gũtirĩ mũndũ ta iroto ciake. Ũcio ũguo, ũcio nĩ thĩna ũmwe. Thĩna ũrĩa ũngĩ naguo nĩ wa 2027. Mũrimũ ũcio nĩ ũnyitĩte andũ, na tondũ gĩthurano gĩtuĩkĩte very expensive, rĩu andũ marambĩrĩria gũthondeka war chests. Nĩkĩo kuga maũndũ ma na war chest nĩ kuga atĩrĩ, mbeca iria ũkahũthĩra campaign, na mbeca icio ũkahũthĩra campaign rĩ, nĩcio ũrathondeka na obici. Rĩu no twende kũmenya na ngwĩciria tondũ Kenya rĩu, Kenya ya Ruto na Uhuru tiyo ya Moi. Tondũ rĩu andũ nĩ ogĩ, nĩ tũraria ũrĩa tũraria na tũtirauga ũguo atĩ tondũ nĩ ũrahũra thirikari. In fact, some of us tũrĩ o thirikari-inĩ, wanyita? No nĩ hakinyaga handũ andũ makaria ũ ũma nĩgetha ũkaria ũhoro wa ũkoiga atĩrĩrĩ, thirikari ĩtige kũheana promises, tondũ kahinda ga kũheana promises nĩ gathirire. Yambĩrĩrie kwĩĩka audit atĩ ũũ no ũũ noguo twĩkĩte. Kerĩ, yambĩrĩrie gũthinga marima ma andũ arĩa marenda kũrĩa mbeca cia mũingĩ nĩ ũndũ wa 2027 gĩthurano, na arĩa mareciria atĩ tũturwa tũrĩa ũhetwo nĩ twa gwĩtongia, nĩgetha hĩndĩ ĩno ĩngĩ ũgoka na mũrurumo ĩ na gĩthingithia. Ũite mbeca. Ũite mbeca, ũthingithie andũ. Ũinainie. Ũinainie andũ rĩu. But how is this, professor, o tuguo mwathi aroiga, ũroiga atĩrĩrĩ, wĩ president kana we wĩ professor nĩ ũnyandĩkĩte wĩra, ũkoiga atĩrĩrĩ, mũthuri ti mwathi ta thuthuria kĩhumo, ũcoka ũkoiga atĩrĩrĩ, ona to kĩhumo, ona mũndũ ũyũ ũngĩ wĩ level ĩno haha, tondũ ũroiga atĩrĩrĩ, CS nĩ athuthurio, ũkoiga mũndũ mũnene thĩinĩ wa State House. Yes. Nĩ athuthurio. CEO mũnene rĩ, nĩ athuthurio. You have all the details. Ũratũ nĩ guarantee ĩrĩkũ ũratũhe mbeca citũ ciĩ safe? No, that rĩu rĩ, ndũĩ harĩ handũ twoigire hĩndĩ ĩno kũrarĩ na maandamano rĩ, magĩkĩra bũrũri rĩ, nĩ twacokire baranginyo tũkiuga responsibility na ũrĩa bũrũri witũ ũthondeketwo rest with one person. Na history yatua kwandĩkwo, ndĩkandĩkwo ya bũrũri wothe, ĩkandĩkwo ya mũndũ ũyũ. Rĩu kuma 2013 nginya 2022 August, history ĩyo nĩ ya Uhuru wa Kenyatta, successes and failure under him, na ndaka escape. Wakorwo ti ni ngandĩka, nĩ kandĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ. Wakorwo tiwe ũkandĩka, nĩ kandĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ, because constitution itũ ndĩhete andũ erĩ kana atatũ accountability. Accountability is one person. Ũguo nĩ ũndũ ũcio kahinda-inĩ gaka kuma 2022 August tũthiĩte all the way up to 2027 August, accountability nĩ ya mũndũ ũmwe, William Ruto. Kana EACC nĩ gwĩka kana ndĩgwĩka, accountability is one person. Ũguo corruption ĩrĩa ĩ bũrũri ũyũ ĩkanjanjwo nake. Just search your mind, ũrore hĩndĩ ya Moi, na gũtirĩ mũndũ ũririkanaga nũ warĩ minister, ona gũtirĩ mũndũ ũririkanaga nũ warĩ permanent Ona secretary. Deputy president tũkĩriganagĩrwo. Ona deputy president marĩa marĩ kuo, a Saitoti, ya Karanja, ũ acio nĩ mariganĩire. We are interested with what happened in the 24 years of Moi period. Ũguo kahinda-inĩ gaka corruption yothe nĩ ĩ moko-inĩ mao ma Ruto. Akorwo kũrĩ mũndũ ũrarĩa indo cia mũingĩ, history ĩyo ĩkũjanji kĩ mwena ũcio. Oho, ndĩna ndagĩka 2 tũkorwo twarĩkia. Ndĩna 15 nja gũkorwo ngiuma completely actually itarĩ studio. Na ũguo mũthuri ti Alex Mwathi, ndĩrenda ino toguo professor aroiga, mara twĩ nyũmba, mara NHIF, mara twĩna ndemu 100, but nothing so far. Tũngĩnyitwo ũguo more than, tondũ twĩ makĩria ma mwaka ũmwe, tũtingĩaria ũhoro wa mwaka ũmwe, no gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũngĩonania. Andũ ta ithuĩ no tũrathiĩ na mbere na gũteta, no korwo tũrona value ya mbeca rĩ, tũtingĩrateta. But nĩkĩ tũngĩnyita thaa ici tuge thirikari ĩkĩte? Tũraigua nyũmba ona ta rĩu irathiĩ handũ araugire nĩ heo mũgũnda njake nigetha nyandĩke anake a wĩra. Mwaka ũmwe nĩ mũthiru. Mũthuri ti Mwathi, then what would advice yaku ĩkorwo ĩrĩ ĩrĩkũ, briefly, in one minute? Advice yakwa nĩ kwĩ mũtongoria wa bũrũri. Kwĩ mahinda ma kwaria, he mahinda ma gwĩka. Kĩrĩkanĩro kiugĩte ihinda rĩrĩ, mwaka ũyũ ũmwe wathira rĩ, agĩrĩirwo gũkorwo agĩka. Na our good president, ndũngĩkorwo ũraria gũtũhe maũndũ marĩa ũgwĩka, ũgacoka in the same breath ũgatwĩra andũ aku mathuthurio, na ndũrĩ ũrama suspend wĩra. The best effect nĩ kũmabuta wĩra, tondũ nĩ mekũĩirwo. Mũndũ wĩkũĩirwo to an extent we mwenye nĩ ũramũgweta athiĩ agathuthurio, wagĩrĩirwo gũkorwo mũbutĩte wĩra, tondũ wĩra ũcio ti gũciara waciarirwo naguo, na kwĩna andũ aingĩ mũno Kenya mangĩhota kũruta wĩra. Ihinda rĩa gũtũhe ndeto rĩ, na tutatenga hii na tutafanya hii rĩ, ihinda rĩu nĩ ithiru. Rĩu we nĩwe president, ĩka tuone. Number two, tiga, please, ĩra andũ aku matige gũkwĩra atĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia naguo mũno nĩ gũtũkama mbeca nyingaingĩ. Tũrĩ andũ mirioni 3 arĩa mandĩkĩtwo Kenya, na tũrĩ andũ 57 million. Nĩ mokĩre macarie ũrĩa mbeca ingĩhota kũrogotwo all over the place. And number two, cut cost. Tiga kwĩra andũ matinie 10%, tell them what to cut. Okay, thank you, mũthuri ti Alex Mwathi. Professor, Niĩ tũkĩinĩkĩrĩria. Ngũrĩkia na ũguo Mwathi oiga, bũrũri ũyũ tũtirĩ tũratinia costs. In fact, nĩ kuongerera tũrongerera. Let truth be said. Kawa mawarie o mawarie atĩ andũ marathiĩ retreat Dubai, atĩ nĩkuo mũrathiĩ gũcirĩra maũndũ ma thirikari. Rĩu tumire Mombatha, tũratũire Mombatha, rĩu andũ marathiĩ kĩ? Dubai. Dubai. Ministries, na akorwo ndĩraenania, let somebody say that that is not true. Mũndũ waku ũrĩa mũraruta wĩra agakwĩra atĩ weekend ĩno tũthiĩ kwĩra tũrathiĩ retreat ya kamĩtĩ yake na Dubai. Rĩu rĩ, what are we talking about? Ũkarĩha ndege, ũkarĩha rent, ũkaheo per diem na maũndũ macio mothe. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, wastage ĩrĩa ĩ bũrũri ũyũ no ĩhote gũteithĩrĩria the 3 million acio mararĩha igoti, manyihĩrio igoti na andũ mahote gũthiĩ na mbere na ũtũũro. Tũtingĩtuĩka atĩ tũrathiĩ retreat Mauritius. Atĩ tũrathiĩ retreat Rome, Dubai, tũcoke tuĩke nĩ tũraka economy. Oh. Thank you. Tũgũthiĩ na mbere na mĩario ĩno nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na no nginya tũkĩrũnge icũrĩ maũndũ harĩa marathiĩ na mbere na kuogoma nĩ tondũ ndevu ndekũremwo nĩ gũkĩra rĩu nĩ ĩrathiĩ ũguo ĩkururĩte kidogo tondũ obvious andũ milioni 3 matingĩhota gwakĩra andũ nyũmba, andũ 50 million, 52, andũ milioni 3 matingĩhota kũrigita andũ milioni 52. Koguo no nginya tũngĩciria think outside the box, na nĩkĩo nginya mena mbeca nyingĩ na wabici itangĩingĩrĩka nĩ mũndũ oro wothe. Thank you nĩ tondũ wa mahinda macio, ngatho cia mwanya. Nĩ wega mũno makĩria ndona mũndũ anjĩta professor. By the way, kaihana professor? Okay. Tagwo Cirukumba Seeds. Nĩ wega mũno makĩria noni oerere mwaro nĩgetha tũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ. Niĩ no njugire Ngai njega na mũrĩme gũkũ. Thank you.